Zero tena kuanza kuraise ndama ndogo. Kama kuku hakuna kiangazi yenye inaweza kuja ikufe yote. Wanya kuna kuku hizi kienyeji lakini si kwa wingi. Tuseme hii mixture ndio wako na kuku lakini masai original hana kuku. Hapo tuna ng'ombe. Marauga Gikuyu aria maikaraga guku nio matumite amwe yao macenjie mikire yao ya maundu hoka ni ureithia wa mahiu na urimi. Alex Olelikama ni umwe wao na akoretwo akirima nguruwe, ng'ombe na nguku. Adhara ya over 600,000 na ng'ombe icio mahiu macio matingihota gucokia mbeca icio ahuthira. Ndigwo ndeciririe tondu guku gwitu gutikoretwo kwina uriithi wa nguku and especially area no tumetaga Lodoklani no horo wa nguruwe na gituka inspired rathi kwa cousins ya my father haria Rironi kigiwa nyajie waka nyumba cia nguku na nguruwe. Ni undu gucagiriria muingi kuma kaunti ya Kiambu guka guthoma uhoro wigi urimi na uria mangionjorithia na kugacirithia urimi. Kuria ndona utiganu wa kuria ithu tuhuthirite gwikira sawdust no kudona mekagira munyamu uwa na mucere nenda gukuicio igakiriaga uguo guku kabine ndeciria no kurithio guku no tondu nakuo kuna urugari muingi biu ndona ni kwagirire kurithio guku tondu urugari waku ni muingi gukira gucocoro gutu ni muru na kwiheho nuko uguo guku itigikaga wega ta guku. Maugite thogora wa iguru wa irio cia mahiu ni umwe wa maria marauna arimi moko makiuria thirikari yambike mitaratara ya kumahura njeki. Murimire irio ni igite goro na ciagire goro kuma I think early last year na igite goro ni undu wa material na cio kugia goro tondu waro bebe higo na turaguraga ikonia rimwe ya bebe over 6,000 wakora tariu soya tariu ni iriga kohisha 1 month ago so raimire ciigi 82 iroka 107 shillings per kilogram ndio na bebe yago ri na soya no heisheri kuma 82 ithio 105 ri no itira balance kwa morimu wa guku ni gukoro irio ina goro muno tukare muno ni kuiga kuicio onoko ni ng'ombe ta icio twena cio irio ikagia goro tukaremwo ruko no enda kuiga guku nyingi ukaremwo ni uhoro wa irio thirikari tuteithie uhoro wa irio icio uria irio icio ingioka icingihe na nigetha bei iyo ikigwe nathi na nigetha tuhote gukirithia nyingi. Geri Fotera, Inooro TV, jitagwo Njoki wa Kibesha. Nege Njoki wa Kibesha ni riboti ona ihinda mwiroreri tukwamba kumuka o hanini tu. Tere no ikereka ria mbere twatiriha turi na mwangi maigana ona tugukorwo na mundu gathie haraya na tugicokereria mugunda wa monanio ma urimi kurugurio Embu gwataniro-ini ya thirikari ya kaunti ona bururi wa Israel. Tunataka kujua mshindi wetu ni nani. Hello, habari gani? Jama. Mimi naitwa Moka Junior na kupigia kukujulisha wewe ndio mshindi wetu leo wa nusu milioni. Unahisi aje? Najua ni kama sijaamini. And just like that, you could be our next winner. Keep watching View Sasa by dialing *487*3# with as low as 10 shillings. Karada. Tupange ushinde na View Sasa. Tupange ushinde na View Sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi. Ni ithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thogora-inĩ wa mĩgũnda. I'm Wawero Duta, Director, Binkley Estate, and we are a member. This is Gredico Properties Africa Limited. Na sisi ni member. I'm Kero Kamau, Director Big Block Properties. Na sisi ni member. My name is Leah Modoni, the CEO and the co-founder of Vasco Real Estate Limited. I'm a member. I'm Christopher Madea Dilango, Dagma Land Investment Limited Director. I am a member. Wakiwa sio member, run away. Riu nirehete kihonia thiini wa thogora ya migunda na riu nimarugoretie mutambo wa website na no utume short code kuri 23878 wandike kambuni iria urenda kumenya kana iri thiini wa association.
Shabikia na Mia. Bet with 100 Kenya shillings or more kwenye shabiki.com for you to stand a chance of winning amazing cash prizes whether your bet wins or loses. Kila Tuesday, 25 winners wanashinda 5,000 Kenya shillings each, na on Friday, 5 winners wanashinda 10,000 Kenya shillings each. Register, play and win. The more you play, the higher your chances of winning. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Yere kurana vividi na mono zeina wana Kuru County na nikio Sibamon Investments Limited reuma kureheira Mirimani Estate iriane gated community kundu uri ukiragio ni tunyoni kundu kuhoreru kundu getiga family yaku ukama mathere otare na wasiwasi todo neighborhood eikaragwo ni who is who zeina wana Kuru County. Nyumba ici ni 4-bedroom maisonette na ciena master and suite na o nyumba ina title yayo uguo ni kuga ati ona no ugurerwo ni fegi yaku na thogora ni 8 million na wa book ugekiro interior finishing area okweda wiheke tondo irahurio tangi mahio hauhora makeria macerere Gio town igoro wa Equity Bank kana Ruiro thimone 0745 888 Ni urenda kugita nyumba yaku na mafati ma gutura na mauthaka wa kiriu horera riu todo kabuni egatu ya Ruiro Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia guthi wa mafati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio tuihaha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehe ginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo na gikiro kia iguru na ufashiriri munene ni athondeki njorua a mutu wa ngima na shafashi. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Jetagwa Paul Waiganjo, Brico Homes Limited, twena mugoda Jos Kamala, dagika 40 kuma Nairobi CBD na ni freehold titles. Thogora negiri 880 na no urhe ginya ona mieri 6. Deposit negiri 50. Oho twena buroti mwena wa Matu na no dagika 8 kuma Matu town na kilomita 1 kuma Thika Garissa Road. Thogora negiri 330 na deposit negiri 50. Ohoro makeria hora thimo number 0721 077 077 kada otoshere Jewel Complex Roysambu 2nd floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Musere no ginya uthambio no uthambagia hindi ya mai mararigana muri matheruka uke uitirire oro rimwe. Yes, I made my mistakes. Listen and understand. Kaibeta wada huwe kiate niguo umenye wada unia kwendete. Huku ni gwakwa. Ni kwanyu na wada huwe. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Nitwacokereria o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ.
Onjoria tauni-inĩ ya injinia kaunti-inĩ ya Nyandarua marokire gũtara hathara thutha wa mwaki kũhobanĩria nduka ciao na gũthũkangia indo. Kũringana na onjoria arĩa mahutirio nĩ mwaki ũcio ũrĩa ũtuthũkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, ũtambire na gĩkĩro kĩnene kuona makũhũthagĩra maĩ kuma broti mariganĩtie mbere ya ngari ya gũthima mwaki gũkinya mwena ũcio. Julius Karithi wa Munene nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Thaa mũgwanja cia ũtukũ nĩrĩo mwaki ũcio ũrerĩkana gũtumũka na gũcina makĩria ma nduka mũgwanja cia kwendia indo ngũrani, na aikari nĩo marambire gũtũngania hinya wao na kũgeria kũhoria na maĩ ma mũberethi kuma nyũmba-inĩ cia arĩa marigainie. Tũrageragia kũhoria na maĩ na bucket, no ona ndũngĩraiguire maĩ tondũ ũrarĩ mũnene mũno. Tũraikagia maĩ tũkona wongerereka. Nĩ korwo ona arĩa marahũragĩrwo thimũ ũtukũ thirikari nĩmaretikire mbuyo na ihenya hathara ĩthiĩte na haha thutha ndĩngĩrahanĩkire ũtukũ. Actually ũtukũ tũraire haha tũkeri kũhoria mwaki ũcio, tũrageri kũhoria ndũnahoreka. Onjoria arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ matinahota gũthara kĩndũ kuma nduka-inĩ icio na makoria korwo no gũkorwo na ngari cia gũthima mwaki hakuhĩ no iteithĩrĩrie hanene kũng'ethanĩra na mĩtino ya mwaki, kuona ĩrĩa ĩkinyĩrĩra umĩte o taũni-inĩ ya Olkalau. Kũraheire kĩrĩa ya soda, mũkawa na mbucĩrĩ na kwa makara na pool table. Nĩndathiĩ hathara ya 700,000 tondũ yakwa ndaita indo nyingĩ mũno wiki ĩno. Ndinahota gũthara tondũ ngĩkinya harĩa ndĩretirwo harĩa njikaraga bwana wa Nyayo wondire thutha ndagĩka ta 10 ndĩrakoria mwaki wĩingĩrĩte gwakwa. Kuona gũndũ kũrĩa kũhĩte nĩ mbeca nyingĩ mũno makĩria ya milioni 1.5 ciĩrĩire haha. Tũkũhoya tu gavana ũguo hathara ũngĩtĩkĩra ũmarĩhĩre kana ũmateithie kũmakia nyũmba na macokie tũwĩra tatu no tũcokie ngatho mũno makĩria. Kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩrakũrĩkana, onjoria magĩkaĩra thirikari ya kaunti na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria gũcokereria biacara-inĩ ciao kuona nĩ matũngĩtwo igũtha inene nĩ mũtino ũyũ wa mwaki. Korwo no kũhotekege matũteithie na mateithie wana biacara othe arĩa marathire hathara ĩyo, ona korwo no kũmateithia no gũteithia kanini ũndũ mangĩhota gũcokia biacara ciao. Na angĩ mena marũni na bengi ta ũrĩa mũĩ ũngĩkorwo wĩna rũni rwao matingĩaga gũgwĩtia atĩ tondũ wahĩrwo. Angĩkorwo kũrĩhĩaga magathiĩ kũhoya zimamoto gwitũ Naikuru kilomita nyingĩ mũno nĩ ndaigua tha mũno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Thegio Karithi nĩ riboti ĩyo, na rĩu tũkĩrora kaunti-inĩ ya Embu. Kaunti ĩyo nĩ yambĩrĩirie mũgũnda wa monanio mũrĩa aikari a kaunti ĩyo na matũũra mangĩ ma bũrũri mangĩhũthĩra maĩ manini gũkinyanĩria ũrĩmi na njĩra nene, ũrĩmi ũrĩa wa gũitĩrĩria maĩ. Mũgũnda ũcio ũrĩa wanjĩrĩirio ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya bũrũri wa Israel ũgũteithia arĩmi kũgĩa na maciaro maingĩ magĩkera maĩ rĩrĩ maĩ manyihĩte kũrũmĩrĩra ũcenjia wa rĩera. Kuma ũrĩmi wa mboco, marigũ, mbembe, nyeni mĩhĩrĩga ĩtiganĩte, minji hamwe na maciaro mangĩ ma mĩgũnda, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Manyata Embu nĩkuo kũrarugĩrwo maũndũ maya mothe mũgũnda-inĩ wa gũthomithia arĩmi ũrĩmi ũyũ mũgũnda-inĩ wa Don Bosco. Lengo muhimu sana hii demonstration farm ni kuelimisha watu wetu, kwanza wale wa chini kabisa, njia mzuri ya kutumia maji kidogo na kuzalisha chakula mingi. Ongero ndagĩke no kũretwo kuona thĩna mũingĩ mũno wa maĩ nĩ ũndũ kuona climate change rĩrĩa nĩ cenjetie mũno, na koguo ũrĩmi ũrĩa tũrarĩma thikũ ici no nginya tũkorwo tũkĩmenyerera maĩ nĩgetha tũbote ona kũruta irio ira itaratũmĩra maĩ maingĩ. Technology ya Israel ũgakombea na technology ya Kenya, twĩ net importers za technology ya ũrĩmi. Koguo ni technology tuĩ tũrenda, tũtirenda kuvewa aid, kuvewa mbeca, turenda tuye technology yo yao tuke guku tumitumire tuthondeke irio. Ũrĩmi ũyũ ũrakinyanĩrio kũhetũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu ya ũrĩmi ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ thirikari ya Embu ĩrĩ ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya bũrũri wa Israel ũrĩa wanjĩrĩirie mĩaka 2 mĩhetũku. Tumetembea kwa greenhouse tukaona they are using drip irrigation ambao maji ni kidogo sana na unakuta kuna nyanya mingi sana, unakuta kama ni mboga ambayo iko in the open ground they are using very technology using very little water, na unakuta pia mboga iko sawa kabisa, kama ni peas iko sawa kabisa. Na tura introduce technology thĩinĩ wa ũrĩmi nĩ tũgũkorwo twanyita imwana na twaicokia thĩinĩ wa ũrĩmi tondũ the future of this country ngwĩciria thĩinĩ wa ayuthi yetu na makarega gwoca agriculture seriously
then nä tåkorwo rä u twakuca na tåkorwo nä ko tå ra import irio kuma nthä icio ciängä nä å rä mi na mä tambo ireka mathabu makä rä a må mera å rabatara na ũguo må mera ndå raheo kä ndå gä kä rä te kä rä a å rabatara å ngä rora tuona å må thä må mera wä kä ragwo maä o arä a marendeka fertilizer ä rä a ärendeka na koguo tondå kå nä ithimi cia kå menya må mera å renda ndwä na å renda mineral icio mathaa marä kå rä rä nä tå kwambia kuinda andå gå kå in groups nä getha mone å rä a å rä mi wa kisasa wekekaga uri uratumira technology no gatumira ile ngeta prudence ya utumiri wa resources kwa sababu kitu imetumiza hapa ni maneno people can go to the ground and advise the farmers kwenda kuelimisha wakulima njia zile mpya za kulima za siku hizi tutoka kwa ile ya zamani ambapo natumia maji mingi na hakuna faida mitambo ino na urimi uyu ni ciratwarana na migunda mingi ya aikari a gitaru gia gatagati ka bururi ni uguteithiriria muno arimi kuma Mount Kenya makoro makibota kuthoma njira ire makoro makibota kurima makoro magitumira mai manyinyi riba nyinyi na nginya ndawa nyinyi na ugu meka niguo mekoro mena profit makeria riu arimi marikia guthomithio uria mekurima na mone umithio tiri-ini wira no umwe ugukorwo utigarite thoko ya maciaro mao murimi kiriendaga ni mbeca tugaga bata thabuni ni mubuyu koguo na tungirima no nginya tungietha thoko na nikio toguro na ambassador wa Israel guko umuthi ambassador mitwara methi cianja wira wa mbere uigiriki ura maraveo ni kwethera thoko indo iria cia kurio Embu indo iria cia kurio Kirinyaga niketha arimi namo marima na maveo njira cia urimi makoro mageteithika na urimi uria Riu tugithie na mbere aikari a matura ma Magajo na mjini gicigo-ini kia ubunge kia Dia kaunti-ini ya Kirinyaga maraikara na wagagu thutha wa kuongerereka gwa ciiko cia uhaguku wa ugitiri kuona ekinaĩ maramahithukira utuku na muthenya na kuiya mahiũ aikari riu marenda makinya ma kumagitira moyo na ihenya magitetia kiria maruga ni ugondereru wa honge cia ugitiri Kirinyaga mwandiki witu ni Boni wa Thuku aikari a matura ma Magajo na mjini ward-ini ya Kariti gicigo-ini kia ubunge kia Dia kaunti-ini ya Kirinyaga riu marakaira honge cia ugitiri kumana na kuhaguka kwa ugitiri matura-ini maya na kuria ekinaĩ ya maraiya mahiũ mathaa-ini ma utuku na muthenya kiroko kia umuthi aikari a marokete methaĩte na mabanga magietha imwe cia ng'ombe iria irekũĩrwo kũiywo itura-ini rĩrĩ maria ng'ombe igĩrĩ ona tutiamenyire tondu kwari utuku magicoka makioya ng'ombe ngia mutumia ngia nyina kagendo ng'ombe ya gukama kwanja ng'ombe nene muno magithi nayo riu tugiukira kiroko tutiakorire ng'ombe riu tukimenya ni kuiyo ciro riu andu mageria guturia kuria ithinjiro tondu mathinjagira guku gutire turona riu ona andu meguku mutito-ini uyu makirora kana kucia thinjiro mambeire na munya kwa nyina mukami ukithie ng'ombe yake ugicoka gugiyo ya mucio uyu turiganetie riu maracoka makiya yakwa na mutumia ungi na ciake ciathire igiri na kwa riu ni ibo uyu wako uyu wi haha na kiara iyo emo kwa yo yathire thaicho thainya cia rucini riu makaire honge cia ugitiri mwana uyu gutacokia makinya ma na ihenya niguo gutigirira ati ugitiri ni wacokereria matura-ini maya tutire security ya gutuigana ng'ombe irathie nginya muthenya turenjaga muthenya juma ine ya kiumia kiria kingi twenjaga irima ene itura riri magiuka kurugira irima riu magiuka thaa ithano magikora ng'ombe ni yathie muthenya ucio ni kwirige thutha ucio ni kwirigite kuiyo ng'ombe ya muiritu ungi haha na yari na ihu muthenya hindi o kahinda kau gukiyo ng'ombe ingi ithatu na igithenjero haha itura-ini riri na o itura-ini riri riu ni turarigo tugwika atia tondu wici ni wingihite muno na turona nginya ithaa ria maroka ni ria thaa 11 na ni tumagaragia ciana ona ithu twina guoya tukiumagaria ciana koguo ni tungihoya thirikari itunyitire na guoko ituhe security ya kuigana nigetha tukorwo turi andu akinyaniriku wega aikari a maugite ati kuona ati ciiko cia waguku wa ugitiri ithiete na mbere na gutamba matura-ini maya he bata honge cia ugitiri cioe makinya ma narua riu turenda thirikari tuteithie iturehere security ona kaba magathiurukaga utuku magathiurukaga utuku riu ucio ni guthina ora twina guku gituri ithu tutingihota ona thirikari iyo tondu ni twetire borithi cio na igiuka na gutiri undu matwikiire no ngai angihota handu-ini ha Inooro TV kuma Magajo Dia kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku
Thengio Boni wa thukune riboti ona riu tukiuma Kirinyaga turore Murang'a kuria thirikari ya kaunti ya Murang'a ni ruguretie mururumo wa keri wa wiyandikithia wa kandi cia urigitani rungu rwa mubango uria uikaine ta Kang'ata Care. Kuringana na munini wa gavana wa Murang'a Stephen Munania, wiyandikithia uyu uratwarithio na mbere kundu gutiganite kumwe ari thoko-ini na thukuru-ini cia muthingi. Victor Kinuthie no horo makiria. Andũ aingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a matikoretwo makĩrĩha kandi cia ũgima wa mwĩrĩ cia NHIF, ũndũ ũrĩa maikagia hatĩka-inĩ rĩrĩa magũmĩrwo nĩ ndwari. Rutani ũmwe ngoragwo na cukari, ngoragwo na pressure kuma 2019 na hũthĩra mbeca nyingĩ mũno ndathiĩ thibitarĩ. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie thirikari ya kaunti ya Murang'a gũka na mũbango wa ũrigiti wa Kang'ata Care, kũrĩa mũingĩ ũraheo kandi ici matekũrĩhio. Kandi citũ cia Kang'ata Care ciũkĩte kũhinga gap between andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire mũno thĩinĩ wa society nĩgetha tũmanengere kandi iria cikũhota kũmatwara thibitarĩ. Wĩna kandi ĩno mũndũ nĩ arahota gũthiĩ thibitarĩ na agathondekwo na akainũka kandi ikĩmũrũgamĩrĩra. Nĩ irahota kũrũgamĩrĩra mũndũ gũkoma thibitarĩ, nĩ kũhota kũrũgamĩrĩra mũndũ wĩna thĩna wa magego, nĩ kũhota kũrũgamĩrĩra mũndũ ũngĩenda gũthĩnjwo maitho, na ona ningĩ kandi ĩno nĩ ĩragiria andũ maithori na kĩndũ tũreta last expense thĩinĩ wa kandi ĩno ya NHIF. Mũrurumo wa kerĩ wa mũbango ũyũ rĩu nĩ ũrugũrĩtio kũrĩa wĩyandĩkithia ũrathiĩ na mbere cukuru-inĩ cia mũthingi na thoko. Wa mbere tũrenda kũrora andũ arĩa already makoretwo mena kĩndũ tũreta pre-existing conditions, kana andũ arĩa makoretwo mena mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmagia kwa ihinda iraihu na nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩikaraga na andũ ĩrĩa ĩtahonagwo. Koguo mũndũ tarĩu for example wĩna thĩna wa cukari, mũndũ wĩna thĩna wa hypertension, mũndũ wĩna rĩngĩ mathĩna marĩa twĩtaga ma mũnyiginyigi, mũndũ wĩna mawathe, kana ona rĩngĩ nginya andũ arĩa makoretwo makĩhinyĩrĩka na njĩra ĩmwe na maũndũ marĩa mangĩ, andũ arĩa mena mathĩna ma cancer, na maũndũ macio mothe nĩmo tũrarora menta priority ya igũrũ. Amwe ya arĩa meyumĩrĩtie kwĩyandĩkithia nĩ matarĩirio ũrĩa kandi ici cikũmateithia na njĩra nene. Ithuĩ nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ nĩ tũkoragwo rĩngĩ tũgĩthĩnĩka mũno rĩrĩa tũrathiĩ thibitarĩ, tũtirĩ na mbeca cia kũrĩha, tũtirĩ na mbeca, mũndũ andĩkĩra ũhoro wa gũthĩnjwo gũtirĩ mbeca. Rĩu nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ kandi ĩno nĩ ĩgũtũrũgamĩrĩra na ĩrũgamĩrĩre ciana citũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Thank you Victor. Na rĩu reke tũkwĩre kũrĩa tũrathiĩ thĩinĩ wa ndagĩka ta 15 ũguo ciũkĩte, kũrĩa ceceni ya Inooro FM nĩ thaganĩtie ndumo ya mwanya ya ngogoyo ĩrĩa ĩnanĩtio ngoima cia ngogoyo mũkawa-inĩ wa Fiesta Rwaka. Mashabiki endia nyĩmbo cia tene cia Ũgĩkũyũ nĩ marathiĩ na mbere gwĩkinyia ũkũngũĩri-inĩ ũyũ, kũrĩa oho amemerekia a ceceni cia Inooro TV na Inooro FM mekinyĩtie ndumo-inĩ ĩyo. Charles Gĩkunga wa Kariũki arĩ mwena ũcio na rĩu arenda gũtũmenyithia ũrĩa gũikaire gũkinyĩria ihinda-inĩ rĩrĩ, kũrĩa tũramenyithia atĩ rwĩmbo na ngogoyo nĩ yanjĩtie gũtata gũkinyĩria rĩu. Watarĩria Haroni ithuĩ gũkũ wĩtagwo mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana no kũrĩa tũrerĩra ngoima cia ngogoyo, na kũringana na ũrĩa andũ marathiĩ na mbere magĩkũngũyagĩra gũcanjamũrwo nĩ ini matiganĩte o kuma thaa 6 cia rũcinĩ nginyagia rĩu no mekeneire, na ndauma haha ũgũtĩtĩkĩria njaranĩrie na atongoria a ceceni ya Inooro FM, tũkwaranĩria na Wanjikũ wa Gĩtoka, tũkwaranĩria na Benjamin Wangari, ona no tũkwaranĩria na aini a nyĩmbo cia ngogoyo arĩa megũkorwo magĩtũra hihi bata wa gũkorwo magĩthagania igongona ta rĩrĩ nĩkĩ, hihi gũkinyĩra andũ aya harĩa maugaga nĩ mũciĩ kana nĩ ceceni hakuhĩ nawe rĩ nĩ kuga atĩa, na koguo ũũ nĩguo ũkũrara gũkũ Fiesta. Mũingĩ rĩ hihi nĩguo ũretia kĩrĩa marenda nayo Inooro mũciĩ wa Ũtugi ũkamatuga? Mũingĩ ũkoretwo ũkiuga atĩrĩrĩ, mwatũimire ngogoyo matũra-inĩ nĩkĩ, rĩu tũtuĩte itua tũkwamba gũthiũrũrũka Nyairobi ĩno, twathiũrũrũka Nyairobi twamĩithĩrania wega rĩ, rĩu tũcoke tũthiĩ matũra-inĩ kũrĩa kũngĩ, hatirĩ handũ tũtegũthiĩ na ngogoyo na hatirĩ kũndũ kũraya na mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Tondũ ndũrĩ ũratwĩra nũ wĩna ndahi na nũ ũratũrutĩra ihuti,
no tuge mehemehe tutikwenda umuthi ne gonete grupu nene muno ya kuma kuri ari muru ne gonete jaba itako yori na ndeciria yori niwe ukomeruta ihuti umuthi ndahito kunengera jaba itako kuria wa thogori ne wakuma kuri agatundu timekeeper of course ayukuma kuri arware timekeeper tokenengera mundu gwitwa maina plana na kindu tuthuire na tutendaga no mehemehe ni thengio muno reke tucoke na haria tugakunguire tugukunginya rucini thengio muno Charles Gikuga Kariuki asante sana ni kuhingia slogan ya Inooro utana muciĩ wa ũtugi na ũtana hatirĩ ũndũ ta nganja Inooro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana na nĩ tũĩkaine to gũtuga andũ na mbeca to kũmatuga na maũndũ matiganĩte tũraigire ona kwenda kũrĩanĩra no nginya tũkũrĩanĩra na thikĩrĩria itũ na nĩ wakĩona gũkũ tũrĩte tũkahũna rĩu twetereirio rwĩmbo na ini ũguo wagweta mũndũ gwĩtwo Kariuki wa Kĩarũtara nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia Wahome wa Maingĩ Kĩgia wa Esther mũndũ gwĩtwo Wangari wa Kambera othe mekuo na tũracoka tũraiga atĩrĩrĩ tondu mugikuyu ni mundu mwitigiri Ngai muno ona Beni Githai turamuikio hau nigetha twambe tugoce tutanakeina cia ngogoyo maito wito ndikamutarĩtwa andikamutenguра mami ndimwetaga kani wanyone Ngai wakwa wake riu ri rwimbo ruri ona muoyo nginya umuthi hihi ni urutani uriku kwenda kutara aini aria maraina umuthi aini aria maraina umuthi ni ngwenda mundu akauka na idea to gucokerwo uria mundu uri ungeiguite ukarwo okiugo kimwe tondu ciugo ihanaine ciothe no agakorwo hari kiugo kimwe tu kiri na message tondu kiugo kau maitu ndikamutengura na andu ingi muno meno kuga niwe Ngai wakwa wa keri ucio ni uturo na ndugacenjia kuma tene she is the second God na kiuga tutikai makuo Uguo niguo kuhana kuria fiesta kuria rwaka na ithu turaigwa tunyotete muno gukorwo twi mwena ucio ni undu wa ngoima nigetha ona ithu tukihurane na mbaru icio Gikuga arutanirie nacio o thaa imwe na kinyagia thaa ici ndari ararikia riu na ithu twathii haria tugucikorerera tukauma kuu gugikia rucini na ihinda rĩrĩ tũkwamba kũmũka o hanini tu ndũgathiĩ haraya nĩtũracokereria na tũgĩcokereria mbĩtĩka cia mũthako wa kabadi kũnyita thĩng'a kaunti-inĩ ya Kirinyaga. No, kila kindu. Thapki special. Introducing Thabki in Kamba. Thapki. Kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu? Ekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa mituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Oh yes. Goko Thapki atwahitire ha uhoro wa zogorare kamoche reka na mukau tondu ni gukinangia ginyagia 395,000 only giri magana matatu 95 peke yake goko tore Joska Kagudo Road mugundo tuguturekeirie borehole na tugagutambiria mai okea tugagwikirira water storage na pio gutigirira wena mai hende ciothe na kuo juja turengete thogora kinyagia 495,000 only. Na ici ciothe ni taito cia mugundo uyu. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers first floor. Kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigiria. Hihi ni uri kiroto gia kugia ngari na ni urigagwo ungirutia ha tathikiriria. Maridadi Motorcycles ndamamenyire 2021 ndaigua magitangatha biashara yao thĩinĩ wa radio
ni ndakoretwo thinikite muno ngicaria kuria ndingigura ngari njega no hote gucokeria Maridadi Sacco ngatho ni uguo mateithagiriria mundu angikorwo ndari na hinya wa kugura ngari o rimwe makamuhe ihinda ya kuhota kuriha ngari kahora kahora. Igera Maridadi Motor Sacco uhigie kiroto giaku gia kugia na ngari na makiria no uigithie na ithwe wionagire faida. Maridadi Motor Sacco, maisha ni kuplan. Thutha wa kuheana magana ma title, Informational ni tugitwo na Grenaware, the most reliable title issuers company here in Kenya. Leo ni tukureheire Barizi City Joska, negated my na thitimani on site. Nacio farafara ithondeketwo o wega. Cash urariha 499,000, installment urihera 550, deposit 100,000. Oroho, twena matu, rumuruti, na nanyukie. Site visit ni Wednesday na Saturday. Ohoro makeria tuhore zibo namba 0717 444 333. Imaraland, title kwa wote. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru. Edit aria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Neturagwitira Buroti, Modhara, hakuhe Thika Town, kilomita 7 tu kuma Thika Super Highway, ne cia 40/80 na thogora wa mwanya wa 400,000. Neni muno digaru, na ire na mai na thitima, oguo ni kwega muno gwa gwaka woikare. Ukana iyo, ugia Buroti Kiambu County, ni undu wa umuthi na rucio. Hora 0717 500 100. Wigiro plot, no twaro site visit. Boma Link Concepts, dream it, own it. Jipange na View Sasa. Jipange na View Sasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View Sasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe. Unaenda nywe. Jipange, ushinde mamilioni na View Sasa. Nitwacokereria riu tumurike cia mathako tuone uria nakuo kuu guikaire. Tukiambiriria muthako wa kabadi ni umwe wa mithako iria yambiriirio kuiyukio na gikiro kinene guku bururi-ini kuria kaunti-ini ya Kirinyaga uruguririo umuthi na kurehe hamwe timu makiria ma 10. Boni Wathuku ni aratariria. Timu ya muthako wa kabadi kuma kaunti-ini ya Kirinyaga niyo nyitete ugeni timu ya Naroko na ikihingura kiharo gia Kagiona kuria timu ya Kirinyaga ihuritwo pointi 22 ni timu ya Kajiado na kuria yo menyiteire pointi 7. Tulicheza na Kirinyaga tulipata point 32 points wakiwa na 27 point. Game ilikuwa sawa, tulifurahia kabisa. Na kuona ati na muthako ukoretwo toekaine na njira nene guku bururi-ini, timu cia honge cia ugiteri guku bururi-ini nicio iwanjitie kuona ati ni ireka wega. Kirinyaga iratrainire maita meri, it is inexistent tondu thiini wa national team tuna andu a Kirinyaga no tutirari na a combined team ya kuma Kirinyaga, but iyo timu ya Kirinyaga ya thaka it's a newborn, it's our newborn now in the federation. Koguo umu niguo muthenya wa mbere Kirinyaga hakwitikira
ni ndona mawetikira ni undu nginya ahituki marathi kwituka mundu kona ni amba kurugama kwirorera one uria kurathie ugakora uga ona na nyende kumenya muthako uyu makiria ona ni ndawenda makiria koguo ni kumini andu mabota ku embrace. Timu cia kuma ruhonge-ini rwa borithi NYS, GSU na Roko na Kirinyaga nicio cianjitie muthako uyu kaunti-ini ino guku athaki makiuga ati ni muthako urateithia. Umuthi muthenya witu wa mbere kuthaka muthako uyu nitwathaka na Masai Warriors. Ona kora Masai Warriors ni matuvutie banini twabota ona kugia point nyingi ogore tutamatuirigiririe na tuku hope tungithi na mbere gutraina nitukwa tu best. Muthako uyu wirikana ukorwo kianjio bururi-ini wa India na uria riu wanjitio na itanya ria guthondeka timu ya county na kuria maabitha borithi marauga ati ni muthako urateithia hari community policing. Turatargetia andu from different counties. Tukauma guku tukauma tware Mombasa kuma Mei. Tukima Mombasa tugitargetia limu na that is yarutani na civilians. Tondu no akiona riu according to Kenyan system ya mathomo twina kabadi hau thiini riu ni wega tukamateithia makahota kumenya na makaelewa rules. Ne ndona andu me very interested kumenya tigane ati ainge marauga it was a short notice na nikio na mundu abituka akamba kurugama agaikara akimiroraga. It's an interesting game na ndira look forward Kenya gukorwo na so many teams ya kabadi na pia I'm happy tondu ithuĩ nĩ ithuĩ twaingĩririe kabadi thĩinĩ wa CBC oguo na mũngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩa I think physical education class 5 CBC ithuĩ nĩ ithuĩ twamiretire. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ njĩtagwo Boni wa Thuku. Thegio Boni. Nayo timu ya Gor Mahia nĩ hotire timu ya AFC Leopards na bao 2-0 na kuyukia uhotani wa ngucanio ya Mashemeji Derby. Benson Omala afungire bao ya mbere ndagika-inĩ ya 22 na afunga ya kerĩ ndagika-inĩ ya 56 na ukindira uhotani wa Gor Mahia. Mahia riu irugamire namba 2 murugamo-ini wa ligi na point 12. Sibomana Lawrence Juma anakatakata huko Manuel Luangu bado wako na ngoma hatari kwenye mlango wala bado wako na ngoma hatari kwenye mlango wala wawili tu kati ya hao 10 kakazema mmoja wa 11 ni Benson Omala anaipenyeza kule Benson Omala anaipenyeza kule sasa kama taski iliachilia mpaka kina Shami Mwinyi Kibwana Humphrey Mieno na hau mwiroreri ni otukorwo tugitirihira mohoro maitu hwaini wa umuthi gakwendithĩria hwaini mwega nie njĩtagwo Kate Muthoni. Na turamenyithia ati ona timu ya Murang'a ya mathako itagwo Murang'a Seal ni hotire Sofapaka na bao 2-0 na Chelsea thutha wa mwaka mugima ni mahotire Manchester United mafatarire kiama kure kiharo-ini kiao niguo mahure timu ya Brentford. Mumemerekia witu na njira acieko ni shabiki wa Manchester United etagwo Stanley Kinyanjui niĩ nĩ ani njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Rĩu tukiumĩra turamatiga na tabarĩra ĩrĩkũ erekerere Otoria rui ruhoreragira haria ndia erikeire muno ri no rotagwo tabarira ya rurumuka ihorereire ne karikira kiugo-ini githeru kia tugakuhariria utabariri mwega muno tukanjia na guthathaia Murungu tiwe mwathani watumire ngoro ya kwege mweheru tugacoka hari ciana cia rurumuka ndoraigwa orugare kana roho ogetonya
twariki uguo tugathi kanitha-ini tukaigure Murungu aratwira mugambo wa Ngai no nginya ukinyanire tondu aria metikia kiugo kia Ngai niki marutagira wira tugakorwo na uge wa mbeu njithi muciari atakurathimite irathimo icio cirekuragia muciari waku augire aini guku kwa rurumukari matingeniara enaguo mutukanio mwaki ukuniario niki niko kugi tika guku kwa Inooro TV